aikari ya matigire mawira maona kunyitanira mihango ini ya guthondeka farafareno kumana na mihango ya okuiga tagateine ka ndunyu jerona ndgita kuhotoma kumana na guthoka gwa farafareno Maugete makoreto na ihinda irito kumeria irio migunda-ini yao kuria ngari cia mirigo ikoretwo ikiurira barabara-ini ingi cia matura maria marigainie macungiriro nacio igathuka makiria igwethera atongoria itu ringi nitumetete muno ihinda iraihu tukamahurira thimu magacio magatuheni ni meguka rimo magatuhenia ni maguka ni magutrehera mahiga na tutigana kumona thini ha gutire boda boda ingitonya haha gutire ngari nini ingitonya haha Ha heri atumie ri maronekeire maguru haha maguithitio ni boda boda haha ukoretwo na thina kuma riria fareno yenjirwo tondu yenjirwo gicoke gitigwo maguru makeria mahiga meiguru riu kuguo ngari cioka cikahana ni irathukio na thi cikarega gukaga kuguo mawira maitu magicoka na thi na ithu tukianjia kuhinga mabiacara ni undu ucongereirie hathara nene kuri arimi ahuri a biathara hamwe na ene ngari kuria riu maikitie ritana kuri thirikari kurekereria kigina niguo barabara iyo irike gwakwo mbeca icio twahuthira ngiri makiria ma ngiri igana rimwe no ucio tugucoka tuhuthire twaciruta mihuko itu koguo tutingitikira kuruta mbeca ingi kuri ha igoti ona ithue twina hinya na moka kwetia igoti ona ithue no tuhinge nyumba Mudanyo cio moka gwitiga otitukahinga. Cio the kimnyamata tu niciathamire. Ona ta barabara no tuliru haha. Ino ni ya gukira. Barabara ya main gutire ngari ngigera kuo. Ona itingari tingithie. Na nitinio main. Ino ni otoga gatite gegate ni oturami tarami. Na riu na uhatiri. Mwena wa kagongo na manana wa dini ya gitage cigoini obunge gya gifeferi. Kura barabara yo etuikanirie ona kuwa ikarine matafanitie mururungano. Makienda barabara yo ya kilomita 20 irike gwakwo. Kuma injini guthii Nairobi ni 3 hours na kuma injini guthii Bushi ni 3 hours. Wafanyi biashara matiraki nyiro ni ndo cha services cha kodi ndo cha matukaini. Ithuwe na wasafiri na umati lahuta kuthie. Ona mudu ni ala prefer kwa kwa kuthie. Kafaka agi kariyo mshito dudu ya kuthie ku. Haduine ya Kameme TV kuma kaunti ni ya Nyadarua ni ejeta wa Francis Mwangi. Wawawira.